tabarĩra nĩreke twaranĩrie na mũthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩka nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre hĩndĩ nĩ ũndũ wa tough economic times na nĩtweretherwo ndereti itũ nginyagia hau tũkinyĩte ngwĩhope wĩna karamu na karatathi na nĩ ũrandĩka tondũ tũkire gĩthomo page itũ ya Facebook nĩreke twaranĩrie yakwa nĩ Njeri wa Kamau ũrĩa kĩũria gĩaku no ngenda kwaranĩria na arĩa twĩna thĩinĩ wa studio no kuga hau ũguo thĩinĩ wa page itũ ya Facebook kana ono tũme ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ namba itũ ya WhatsApp. Reke tuthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Madam Grace Njoke kũrĩ we njũrie kĩũria oro kĩu mĩtũrĩre ya andũ ĩcenjagia atĩa hĩndĩ ĩrĩa uchumi wagĩa goro tondũ nĩma kwaria ma nĩtwerwo ona ahũri a biacara nĩ marauga uchumi nĩ ũgĩte goro mũno. Mĩtũrĩre itũ ĩcenjagia na njĩra ĩrĩkũ family citũ kũrĩa tũrutagĩra mawĩra na maũndũ ona ta rĩu guo we kuma Equity maũndũ manyu macenjetie atĩa? Mĩtũrĩre ya andũ nĩ ĩcenjetie mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũtũrĩre ũritũhĩte na ũndũ ũmwe ngoretwo ngĩona hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria na customers kana ngĩka maũndũ makwa nĩ nyonete family nĩ itiganĩte nyingĩ mũno kana ũkona kũrĩ na ngũĩ nyingĩ tondũ ũrĩa mũthuri ararehaga kana harĩa mũthuri ararutaga wĩra rĩngĩ nĩ marabutirwo kana nĩ ũrarũgamire biacara nyingĩ nĩ hingĩte kana ona okorwo itihingĩte rĩ profit ĩrĩa maronaga harĩ mweri kana harĩ kiumia rĩ ĩthiĩte gĩkaga atĩa ĩkĩnyihaga ũgacoka ũkona ciana irathiaga thukuru ona ta rĩu mwana akinyĩte form 4 na nĩ ararĩ athiĩ college aingĩ matithiĩte tondũ mbeca harĩa aciari maronaga na nĩ marerĩgĩrĩire gũtwara mwana college rĩu matirĩ na ũhoti koguo nĩ nyonete mĩtũrĩre nĩ thiĩte icenjetie na maũndũ maingĩ ona mĩikarĩre ya andũ ta rĩu ũrĩa andũ mararĩ na project nyingĩ kũrĩ andũ mararĩ na maoni ekũgũra broti ake rentals kana biacara yake amĩrute haha mĩtware handũ hangĩ akorwo na branches 2-3 maoni marĩa andũ aingĩ mararĩ namo arĩa me biacara rĩu mathiĩte magĩkaga atĩa makĩriganagĩrwo nĩ maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩtũrĩre icenjetie na mbeca igakorwo itironeka ũrĩa ironekaga hau mbere. Kaũndũ ka mũico nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa andũ marahotaga kũgũra indo na mageka maũndũ maingĩ nĩgetha biacara tofauti ikũre rĩu andũ ũrĩa mararĩ na maũndũ macio ma kũgũra rĩu nĩ manyihanyihĩtie tondũ rĩu nginya budget yao rĩ ũrĩa marendaga kana ũrĩa marekaga hau kabere-inĩ rĩ nĩ manyihanyihĩtie maũndũ macio koguo ũkona okorwo andũ mararĩ na program kana nĩ mararĩ na kaũndũ fulani o mahinga thukuru ciahingwo mageka kaũndũ kana mweri wathira end of the month kana weekend reke tũhũthĩre weekend rĩ andũ nĩ marakoragwo na kaũndũ ga kũnyitanĩra na gũkenanĩra no thikũ ici maũndũ ta macio nĩ mathiĩte makĩnyihanyihanagĩra. Thengiũ mũno Madam Grace Njoke kũrĩa agenĩ twĩna thĩinĩ wa studio mũrĩ ahũri a biacara maũndũ maya macenjetie biacara cianyu na njĩra ĩrĩkũ? Hamarĩtwa njĩtagwo Mary Wanjikũ kuma Mũgũga Kĩamba na ndutaga wĩra wa kwendia thwiti na mbere ĩyo gũtanoka covid hĩndĩ ĩyo nĩ twahotaga kũgũra thwiti ũkagũra packet 200 ũkahota kũmĩendia nginya 350 right now uramikora A350 watwarira mundu wa duka akarega akauga kabegĩrĩire koguo gakora ithu ni tucokete especially andu a biacara ni tucokete thi muno thaingi ugathi ugakora thwiti citirathie muno urendia ta 5 packets per day rĩu ukauga reke njũrũrie icio njoke thi nyoneka no hote kuhurira mundu nguo ugakora nginya arĩa taingĩ magwĩtaga mbere yo karĩho 500 mundu ũcio arakwĩra 300 koguo ugakora ithuĩ nĩ twatuĩkire affected muno especially ithuĩ andũ a biacara ici nini na koguo ihoya rĩakwa nĩ kũngĩhoteka tauta thwiti icio ni wĩra ũrĩa ndutaga wa kwendia thwiti at least icigacoka bei ĩrĩa cirarĩ no tũhote kwendelea. Thengiũ mũno. Thank you. Njĩtagwo Mbũgu wa Kĩhara gwitũ nĩ Ndarago. Ndutaga wĩra wa printing na branding kambuni itũ ĩ Kirome Road Nairobi town. Nĩ ũndũ wa mũtũrĩre gũkorwo ũrĩ igũrũ ũgakora biacara nĩ ĩraritũha profit margin no ĩrathiĩ na mbere na kũnyiha ũgakora kũtheremia biacara kana expansion ya business ĩgakora ndĩrahotekeka again biacara ĩrĩa tũrutaga nĩ ĩrathiĩ gĩcenjagia na ihenya in terms of
macini tugakorwo tutirahota nginya gwitia macini icio ni undu wa economy gukorwo ithiite iguru. So korwo if there is something korwo kuri undu ungikika at least biashara ikorwo ci stable, I think nginya ni tukuhota gu create mawira maingi na tuhote gwaka bururi hamwe. Thengio muno. Reke njoke kuri Kinuthia njuri atiriri tondu ni agweta kaundu ga bata muno ori atiriri ni atia tugwika na kiu nikio kiuria kiria kinene muno tukwenda ku address thini wa ndereti itu tugwika ate nigetha mundu ahote kwiyukiriria thini wa biashara yake wira uria arutaga ona mucii ukahota ati ni urahota kuruta maundu gwika maundu maria urekaga. Wa mbere ni wihe hinya ngoro-ini yaku meciria-ini maku muturire-ini waku wihe hinya wire atiriri wi muoyo Ngai ni akuhete muoyo riria ndarorire ria muico andu aria makuaga o muthenya ni 200,000 ungitara mathabu mau ri ni andu 120 o ndagika koguo ri wihe hinya umenya atiriri ndiri o muoyo mundu ucio urathire hwairi no ende muno gukorwo na mathina maria winamo na akorwo muoyo koguo wihe hinya na wi encourage. Wa keri ni kuga atiriri wibange gucoka haria twambiriirie Biblia yugaga atiriri riria Egypt Misri mendaga kugia mahinda ta maya twina mo umuthiri Joseph ni athire akiambia gwibanga na kuheteithia bururi gwibanga onawe wambie gwibanga oko budget yaku nduri wa miandika thiri miandike ria mbere. Wa keriri ugithie kugura kiria uguraga ona oko no ndukari korwo wibangite ugagura kindu kina na uka estimate mbeca iria ugutumira. Andu aingi matioi no wathie supermarket maundu makoragwo mabangitwo ati ukuona giki ugiga kigura ukona kindu kingi etagwo impulse buying uragura na ngoro kana maitho makona kindu urenda kugura koguo ri wibange weka kamwe kiria wandika uka make sure ni wa stick to list yo. Wa gatatu ni kuga atiriri tondu mahinda maya ni gutire mundu matara affect ri andu aria murutaga biashara nao toigwa kwe andu me mikawa-ine kwe ungi wonjorithagia indo na kadhalika ona mundu ucio ri onake ena mahinda maya no maramu affect koguo ri thie warie na mundu uria murutaga nake biashara umwire uria uhana no umwire uria kuhana mwena waku mukaiguana tondu nake ri ndekwenda kwaga customer which means mugiaga kuiguana ri ni kumenya onake ri rucio agura indo ri ndugura koguo ri thie mwarie nake umwire oko ni gubanga muribanga ndirakurihaga o wiki riu ndirikurihaga wiki igiri ndirakurihaga wiki igiri riu ndirikurihaga mweri mukaiguana oko no negotiate haha na haria mwota kuiguana ri gutire mundu utego survive mahinda maya maritu. Thengio muno John Kinuthia. Njoke kuri we Grace Wambui tondu umete Equity Group Foundation tutariria atiriri bengi ya Equity ri iteithitie atia mundu kuhota kuwetha kana kuhota guthie na mbere na muturire ni programs ire kumwe nacio iria murahe customers cianyu nigetha mundu ahote kwiyukiriria? Okay, bengi ya Equity hari mitaratara na programs twi nacio iria turahuthira guteithia Kenyans mahote guthie na mbere na maisha mao, mahote guthie na mbere na biashara ciao ona gutuika maundu ni marituhite. Na ya mbere ni training, ni turatraini kana tugathomithia twina ithomo twina cio mundu wothe uricivaga mbeca kana mundu wothe umagaraga na akona mbeca ona ukona muthenya o wiki mundu wothe mwisho wa mweri wonaga mbeca hari githomo tukoragwo nakio tugitaga financial literacy. Number 2 ni turathomithia andu othe aria me biashara-ini turamathomithia atia ati biashara uria turamirutaga miaka 5 mithiru na kuma covid yoka maundu ni macenjirie uria twahinguraga nduka tiguo riu tuhinguraga niki tondu andu ni monire ona mundu atekuhingura nduka no akorwo ari ki biashara-ini. Uguo ni tucokaniriirie mundu wothe wina biashara thiini wa Kenya he githomo turathomithia gitagwo entrepreneurship kana wonjoria. Na hari githomo giki hari kaundu kamwe tu ngugweta karia kariri ungikinyira customer atia utekuhingura nduka wi muci kana customer to nginyoke hari uri ungimukinyira atia tondu hena kindu tweta technology ungimukinyira atia
akũgũrĩre kĩndũ na kĩmũkinyĩre harĩa arĩ na gũtũmĩre mbeca na ũkorwo customer ũcio nĩ mwathiĩ na mbere nake. Number 2, harĩ kĩndũ tureta diversification, kana tiga wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩka tiga ũrĩa ũraruta. Tondũ rĩu tũngiuga atĩrĩrĩ customers matiroka, nĩ atĩa ũngĩka wĩgiĩ biacara ũmakinyĩre kũrĩa marĩ. Koguo icio nĩ topics imwe tũramathomithia na tũgathiĩ na mbere na kũmonia atĩrĩrĩ, biacara ndekũhinga, biacara nĩ gũthiĩ na mbere na ũyũ tiguo mũico. Kaũndũ kangĩ gagatatũ tureka na andũ a biacara na mũndũ wothe wanagi kana mũndũ wothe ũricivaga mbeca, nĩ tureka kĩndũ gĩtagwo mentorship. Harĩ mũndũ wĩ biacara-inĩ no ndarĩ agĩa na handũ ha gũikara thĩ agatarwo nĩ mũndũ. Koguo nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmatara, tũkamaikaria thĩ, tũramatara maũndũ-inĩ merĩ. One, nĩ tũramarehe marĩ hamwe. Mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ, okorwo nĩ ta rĩu ĩyo ya kwendia thwiti, okorwo nĩ ya branding, tũkamarehe hamwe, tũkamoria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩkũria biacara citũ, nĩ atĩa tũtoĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makũragia biacara tũtoĩ, tũkamathomithia gĩthomo kĩu na tũkameka mentorship. Tũgacoka nĩ twĩtĩte andũ experts magathiĩ kwa mũndũ ũcio biacara harĩa akoragwo, harĩa atindaga, magathiĩ makamũthikĩrĩria, makarora atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ magirĩtie biacara ĩno ĩkũre kuma harĩa ambĩrĩirie na nginya thaa ici, na nĩ atĩa angĩka nĩgetha eke atĩa akũre. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa matatũ tureka. Nĩ tũrathomithia financial literacy kana mĩhũthĩrĩro mĩega ya mbeca, maũndũ megiĩ budgeting, kũiga mũthithũ na gũkomba wega na kũrĩha nĩgetha mũndũ ahote gũtwarithia na mbere biacara yake. Number 2, nĩ tũrathomithia andũ ũhoro wĩgiĩ wonjoria. In fact tũrathomithia nginya mũndũ ũtarĩ na business idea ũrĩa angĩũka na idea ya kwambĩrĩria biacara, ũrĩa angĩambĩrĩria, ũrĩa angĩmĩũkĩria, ũrĩa angĩmĩnenehia. Na ũndũ wa mũico nĩ tũreka mentorship kana kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio nginya tũkonania nĩ atherema kana nĩ akinya kĩwango kĩu kĩngĩ. Thengiũ mũno Grace, reke twambe tũtithie hanini tũgũcokereria ndereti thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.